Maya nĩmo matigari ma nyũmba itanyihĩire 50 cia aikari a itũra rĩa Mathare kaunti-inĩ ya Kajiado, na nĩ thutha wa mwaki gũtuthũka mathaa-inĩ ma ũtukũ na gũtamba na njĩra nene. Mwaki ũyũ nĩ ũrarĩ mũnene mũno, na rĩrĩa ũrokire nĩ ũrahĩhirie nyũmba haha nyingĩ mũno makĩria, na yakwa ĩgĩũka kũgwatwo nĩ mwaki ũyũ. Ngai nĩ ũraregire ĩhĩe no nĩ ĩragĩtharirwo tondũ nĩ ĩramundĩte mwena ũyũ wa igũrũ. Tulikuwa tumelala tukaanza kusikia kukiwa na harufu ambayo ni kama kuna pahali kunachomeka, alafu muda kidogo tukasikia nduru. Tulipotoka nje tukapata kwa jirani moto imeshika na tukaweza kupiga nduru, watu wakaweza kukuja kutuokoa. Nĩ mwaki ũtigĩtie aikari aya magĩtara hathara nene, amu aingĩ ao matinahota kũhonokia indo ciao kuona mwaki ũratambaga na njĩra nene na gũtirarĩ na maĩ ma kũigana ma kũũhoria. Andũ aingĩ mũno marathiĩ hathara, no kĩrĩa tũracokia ngatho nĩ gũkorwo atĩ gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũumĩte, no andũ aingĩ nĩ mathiĩte hathara ya indo ciao, nyũmba ikahĩa na indo ciao cia gũkomera, indo ciothe cia nyũmba hatirĩ kĩndũ andũ marahotire kuokoa. Kama mimi ni mtu wa mfanyi biashara, duka yangu imechomeka kila kitu, sina hata nini, sina hata sijui nianzie wapi isipokuwa nguo yenye iko kwa mwili. Kwa hivyo tungeomba serikali wakati kumetokea mambo kama hii, kama vile wanajitokezeanga kutuomba kura, tunapopatwa na jangwa kama hii, wakipigiwa simu wanafika kwa haraka sana. Aikari aya nĩ morotete thirikari ya kaunti ya Kajiado makiuga nĩ ĩkoretwo ĩgĩkururia rĩrĩa mĩtino ya mwaki yatuthũka, na kaingĩ ona ngari cia kũhoria mwaki itikoragwo na maĩ. Kila majirani, kila mtu alitoa maji zake, hasa hata majirani wa huku kando kando wenye tunaishi nao karibu hapa, hao ndio walitoa maji na mitungi, na maji ikakuja ikaisha kidogo. Sisi mwenyewe tukaanza kuuliza maji itatoka wapi? Tulianza kuchota sewage. Hii kofia yangu ukiangalia hapa juu ya juu iko na maji, tulikuwa tunachota maji ya mitaro tukirusha rusha at least. Thirikari ya county ĩtirie manane tondũ ũndũ ũyũ ti hĩndĩ wambĩrĩria, maũndũ maya nĩ makoragwo kuo hĩndĩ ciothe. Kuonekana mkasa ta ũyũ, thirikari ya county yahũrĩrwo thimũ nĩ ũndũ wa thima mwaki, ũgakora kwamba thima mwaki marauga ndĩrĩ maĩ, maranga ĩna thĩna. Rĩu ũgakora kwamba gũtirĩ services irĩ kuo ona hanini andũ maheagwo mapataga. Kũrerĩkana gũtirĩ mũndũ ũraguraririo nĩ mwaki ũcio, ĩndĩ ũthuthuria wa kĩhumo kĩaguo no ũrathiĩ na mbere gũtabanio. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.